twaragia ro toxic masculinity. Oka mundu akerwo mundurume ndari ya mananathi. Mundurume ndari ya mananathi. Mundurume deva baga maita meri wi. Mundurume nere mwetu. Mundurume no kunuga thigi. Yes, mwanaume ni jasho. Wakora kwenda maundu ta macio mararĩrĩria you know what maturity is. And people will try to describe maturity. Mekugeria kwarĩrĩria ũhoro wa ũgima kũringana na ũrĩa marĩ. Wĩra kwarĩrĩria ũhoro wa karũgano. Na nĩnjĩrĩtwo atĩ ndithikagia tũrũgano tondũ last time nĩndahethire karũgano ka mũthuri warĩ na mũtumia wake ngari-inĩ no nĩakoretwo akuĩte secretary na akĩaga ũgima wa kwarĩria mũtumia wake na kũmwĩra nĩarakuĩte secretary wake na akĩmũtwara date ndiũĩ kana nĩwaiguire akĩmũtwara date aikarĩte ũguo me jamu-inĩ akĩona kĩratũ rungu rwa gĩtĩ agĩciria nĩkĩa secretary ratigĩra ataimire mũtumia akĩrorete na kũngĩ akĩoya kĩratũ agĩikia nja rĩu makinde kũrĩa date mũtumia ambĩrĩirie kũria kĩratũ kĩu na nĩtwatigire mũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ tũkĩmũria we ũngĩaugire kĩratũ kĩha akoigua nĩngoretwo ngĩhũrwo wiki ĩno tondũ ndiarĩkirie karũgano kau ngĩrwo atĩ no karũgano kau gathiragĩra hau ona we ũtwĩre what would you have done. Continue nĩ harĩa twandĩkagĩrwo composition. Yes, ilikuwa siku ya Jumamosi. Right. Koguo mũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa spiritual maturity kana ũgima wa kĩroho na njĩra ĩngĩ twambe tuge atĩrĩrĩ Omothe, there's something we are going to kwarĩrĩria na point yako ĩgũkorwo explain kai ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria atĩ ũgima nĩ ũrĩa wandĩkĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ti ũrĩa andũ megũkwĩra na karũgano gaka gathiaga atĩrĩrĩ kwani na mũndũ ũcio arĩ mũnabii na mũnabii ũcio nĩ macemanirie na mwanake mũnini na okirie akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha ndũkanaige nyau agĩthiĩ nĩgũkuaga no agĩthiĩ gũkua atigire mwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha ndũkanaige kĩ nyau mwanake ũyũ nĩarigirwo mũno nĩ ciugo ici na agĩkorwo akĩũria atĩrĩrĩ nyau-rĩ what does nyau represent? Nyau ĩno thondakĩrwo ndikanaige nyau-rĩ nyau ĩno ĩkũrũgamĩrĩra kĩ na gũgĩkinya handũ nĩguokire mũthuri mũkũrũ na nĩmoyaine na mwanake ũyũ na mũthenya ũmwe makĩaria makiuga atĩrĩrĩ nĩ ndacemanirie na mũnabii mũna atanakua-ĩ na njĩrire atĩrĩrĩ atĩ athaitha ndikanaige kĩ ndikanaige nyau akĩnjĩra atĩrĩrĩ werĩ ndũranyita tondũ ndũĩ karũgano ka mũndũ ũyũ koguo nĩngũkwĩra karũgano nĩgetha ũnyite kĩrĩa gĩatũma akwĩra ndũkanaige kĩ ndũkanaige nyau akĩmwĩra mũndũ ũyũ mũnabii-rĩ eneanĩte kwĩ Ngai na akauga gũtũrĩra Ngai mũtũrĩre wake wothe akĩeheria kũrĩa aikaraga na agĩthiĩ kũndũ karĩma-inĩ akĩambĩrĩria gũikara kũu kĩrĩma-inĩ okĩraga rũcinĩ ta Johana Mũbatithania agathiĩ akahoya athiĩ karia-inĩ akanyua andũ a village-rĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ-rĩ itũra rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ makĩrora makĩona mũnabii ũyũ na nĩguo mũndũ wa Ngai na nĩguo atũhunjagĩria-rĩ nĩarathĩnĩka mũno koguo makĩmwakĩra kanyũmba tondũ mũndũ ũyũ aikaraga ngurunga-inĩ makĩmwakĩra kanyũmba gatarĩ kanene no kanyũmba ekũhota gũikara wega akĩambĩrĩria gũikara kũu aikarĩte-rĩ gũkĩgĩa na thĩna wa mbĩa tondũ mũnabii ũyũ arĩ na nguo igĩrĩ no nĩarehagĩrwo irio nĩ arĩa andũ a itũra na thutha mũnene makĩrora makiuga mũnabii ũyũ nĩarathĩnĩka tondũ kwĩna mbĩa nyũmba na mbĩa ici-rĩ cirathegenya nguo iria igĩrĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ kwĩna mbĩa-rĩ reke tũkũrehere nyau makĩmũrehera nyau ĩno thutha wa gũka-rĩ ĩkĩrĩa mbĩa iria ĩkĩnina no rĩu mũnabii ũyũ-rĩ ena nyau na nyau ndĩngĩrarĩra koguo agĩtuĩka rĩu no ethire kĩ iria rĩu akĩambĩrĩria gũthiĩ itũra o hwaĩ-inĩ rĩu nyau nĩninire mbĩa rĩu nyau nĩninire mbĩa ona nyau ĩno ĩngĩathiire mbĩa igĩrĩ ĩrĩage mũthenya
Riu nyawe no ni akinire mbea ikiambiriria gwetia riu iria tondu nyawe ni gibataraga iria. Munabii uyu agikorwo riu ni athiaga itura-ini riu guthie gucaria ki iria. Andu itura ri makiona munabii ri ni arang'ang'ana muno gutinda agiuka kugira ki iria makiuga riu uria tugwika ri tukumuhe ki ng'ombe. Makimurehera ng'ombe. Riu ng'ombe no ri akorwo ni araruta iria ria kuhe nyau ki nyau ino riu ri munabii uyu nake ri riu ndakigia ng'ombe riu agikorwo ni arabatara nyeki ya kurio ni ng'ombe no. Yes, nigetha irute iria right, nigetha nyau inyue. Yes, to ni ani ni rembe agonyite utombe turehe biro ndeke mwana tukukorera rugano rwa nyau tha ici ng'ombe ni areho. Yes, andu itura riu ni mona riu ni agubatara ng'ombe tondu riu akire na nyau na nyau ino nabatara ki iria makimurehera ng'ombe. Ng'ombe ikaranga ri ng'ombe igibatara nyeki. Yes, magiuka makimuhandira nyeki no nyeki yo thutha wa ihinda ri ibatara murori. Koguo riu niguo meranire atiri ni twethe mutumia wina twanai utangikorwo na maundu maingi ungiuka ikaranie na mundu uyu amurorere ki nyeki ino na agatuira ng'ombe. Riu riri okire ri ambiriria guikarania na munabii uriku na munabii uyu na kanyumba ni kariku na kanyumba ni karia kari na mbea maikarite uguo ri mundu ni mundu na ngoro ni endaga ona ungiikara hau ri maita mangi ona PK no mukorwo mutendanite na mundu no mungikarania muno ni hakinya handu mukagia na ndugu kidogo uria ma evangelist Lucy Wangojire ugaga mugathie popcorn mugathie movie mugathie kahua mugathie gutua nyeki hamwe mukarora ng'ombe kiria mukauga gosh ng'ombe raria wega makuga ngai gukore mbea aija tiga ngagara pina stories kashika right magakorwo na gukinyire thaa 5. Yes, mdogo ri magikigia ndugu makiberia kwaria guo no aramurugira ngima uguo ri mundu akiga mutumia kufu ikainya una agikorwo ena mutumia na mutumia wina ciana koguo akiga responsibility ona fi uria wake ri ugikorwo riu ndarahota kuruta uria agirirwo. You see, and so agikorwo ate bea no ciuke muturire waku tondu bea gutikire mundu cirehaga no bea ni cikire miuragire mingi ungicaria nyau ri igubatara kindu na kio gibatara kingi na kibatara kingi turagereria kuga atia ate andu aya itura ri nio mena mundu uyu kiria marona agibatara na PK megukurora mauge kauti kega ikira ka buru turona agibatara kina na kio kiu gigukorwo gibatara kindu kingi na kio kiu gikorwo gibatara kindu kingi koguo turaerio horo wa spiritual maturity kana ugima wa roho. You are who the word of God says you are. Wewe kiria kiugo kia Ngai kirauga ari wewe u tondu andu magikurehera nyau na mapike yeke ngoire no kana ugekora na mutumia na ndukame kuria kauma uguo kapawe agethe solution right akiuge tandu anyau ri ethe mutego. Yes, kana thana na kadere ururaga na ndagarie kindagia dawa cia mbea ira shika itamatele ya guru ira kushikiria panya ona kama kuisaleria dawa tondu marike ngoire uge ndandu magusaleria nyau ni magugwethera no magigwethera nyau megukorwo magigwethera mutumia si kwerehe ciothe hamwe. So spiritual maturity neke spiritual maturity tori akaitwa akagetawo Lucy kaugire ni kwimenya wewe uthinie wa Ngai mundu uyu niyo ati we ni munabii na etitwo nigetha tungete Ngai no ni tondu wa guthikiriria andu na ni tondu wa kurora muno andu itura agikorwo ati arareherwo nyau ni turakumakira muno ni turona ndwikarorera you know andu megukorera andu aingi megukorera maundu maingi nginya marete your purpose. So the mundu uyu purpose yake kana kiria Ngai amumbire kana kiria Ngai amwitire akorwo munabii mundu gutungata Ngai mundu guikara matuko make mothe kuria kirimaine agitungataga Ngai na andu no ni tondu wa gwitikira andu mamuteithie muno na gwitikira andu makorwo riu nio maamurehera solutions ciothe agikinya handu andu yes any longer. Oh my goodness. Oh yes. Kumanya wine. Yes.
Ona kabage ikalia. Koguo nikio akirire mwanake uyu aterere. Mwanake uyu ndokana igeke na ndukana tikira mundu akurere ke akurere nyau ya una muthu tukwira muthikiririo kameme kayo ka muingi mbia ni cirehaga mathina ni mokaga no itikira ngai akuhe solution iria egukuiga in your destiny no yatikira andu makurere nyau muthenya umwe me ukurehera nyau muthenya ungi makurehere mutumia makaneguo it's true ndugetikire spiritual maturity ne kwimenya no menye biyo no menye nikio urabatara to nginya werwo ni andu kire urabatara no waikara thini wa mwathani muno ni uri kuguragiria na maturity kaigi yukaga ni tondu uri uramenya ngai muno na ndungimenya ngai muno agikondo urathoma kiugo tondu ngai aramenyeka thini wa kiugo giake na turoga muthenya wa Friday tugire ati ndungihota gwitikia mundu utamuwi taru agikorwo kehene muhiano ndenda gukuhikia for example no nginya tukorwo na courtship twambe tumenyane menye iderie ndagona menye ndagona tukamenya nigetha hindi ria turahikania riu ngaje gukwihoka riu no ngwihokere nginya na pin number ya fegi tondu ndiramenya ona ingigutuma fegi wenda ujokere pile nigudageria wiciria kana ngwihokere ngona au ni tawae nani one no reke ngwire ore uranthi ukimenyaga ngai no ngurathi na mbere urahota kumwihoka kire gitumaga twitange na twage kumenya na tukorwo na mathina maingi ni tondu wa riri ni tondu ngai uyu turari horo wake tutiramenya wega na riku gimara gwaku ri kuronka nigetha wamenya ngai uyu ri kwi maundu ri korana no waje gutiga ona mbia itire kumakagia ndo tinda okira ndo atijethera inyau